Riu uguo niguo magoti marakiuga umuthi it was the 4th I'm telling you. Yes. Kora tuika the 4th ona ne yakati. Ona ne narugamio. Na makauga tuthingota kwaririria uhoro wa mwana utekete atia. Utari muciare no twariririe kete atia. Aciarwo. Na riu no akimenya ni kora tuika ati bunge ni haririirie. Gugitigirira ati ne ya discuss na ya shira uhoro wa mundu witagwo the DP. Yes, Riggy. Tondu ni marenda marakira makona tatagirire giturwa-ini kiu mageciria undu uri ungikorwo wi mwega ni gwika atia kumu impeach ni kumurucha inje na kenaugire atiriri it is not as easy as you think. Yes. If I'm going down we are going together. Mwana ucio wanyu ri ari kuri muramuria kiri otire ora nyere kumira ogo muraguthana keboi uri athiriri aize na vitu no kugweta kirima tu nyere magweta kirima kare uru na riri na guthia githumo gukinyia ngeithi cia andu akirima kwenda tugeithanie githumo aza la kore kerizo yarigire na miaka 30 moja 35 he is not a small man. Yes. Ta mundu wa kuinaini oguo no ruwa ndora maramu akiusi kuga atiriri nginya maundu maria we mwenyewe akoretwo ho makihitukio ri arikia kuma murango ni akanaga augaga ati marathire na kuma aitukira niwe aumao ataima au noi ndagwire gikwira sibo wakwa nyua ngiaria ri gutuika ni thirikari ikiri atia yugite ni thirikari yaririe wanyita. Yes. Ucio ru ni sibo minister ngiaria ri uko reportaga thirikari ni yugite no anyita. Yes. Tondu no meki me thirikari ni president yaria tukaiga thirikari ni ikete atia ni yugite mundu gwitwo county commissioner angiaria ni thirikari na ni hari nyamwira njigua itagwa collective waka what. Yes. No anyita. Gutuikaga maundu maria uraria ri umenye urarugamirira kila mundu koguo tunguka kwaria ndeto cia andani uge ona ndwari ho weri wanyita. Yes. Kwi andu angi uraikia rungu rwake wa bathi na riu they have ganged up. Yes. They have ganged up. Wanyita. Yes. Riu ri muthenya wa rucio ri riu ndi tweterere tukioneka no horo ni ugeka atia ni ugathie kuria bunge ni ugakinyanira kwina maundu maingi muno mundu gwitwo Rigathi arakiuzwo namo wa mbere he kaundu atindaga githiruka kuna ndamenya na ndakwiria kaundu kau no gakamuria ukiona tari itheru uyu athiruka ugu akiuga ati twina macia huru ndari kaundu kau ri kau andu mangirite makagathie na mbere ndere atuyo kusema. Yes. Anyita. Na ndreciria ke hau ukorwo thiini wa nyamu yo ke hau. Yes. Gakuaga ati ukorwo mutiaheanire kura mutikona ki kindu maendeleo mutikona no anyita rutundu twa muthemba ucio riu tu mwene tio ndreciria okorwo motion niyo ni gatwarwo some of the things iri gakorwo ikimutindika muno ni kau na he kangi ende no ya riri ende no ya Gen Z ya mirurugano ya Gen Z ri president arikia kwaria murakaru muno ri na keshomokie na ukumarimaire ma Mombatha atwari onawe haha na ngikwira atiriri tutirega ukona uguo bururi ngikwira atiriri kwi andu rume manyita kibui wega kau hena possibility rega gakorwo hau no anyita. Yes. Na kangi gakorwo ro hau ri thiini wa motion yo korwo ni gathie bunge ri karia kangi gakorwo ho ri ni uhoro wake na mundu wa DCI etagwo atia mundu ucio neigire mundu ucio ndoi kuruta wira na akiuga mundu ucio wira wake ukoragwo wa witch hunting. Yes. Wira wake ni wa gwetherera tumaundu hiareni there na akiuga ndagi gukorwo gitiine kiriku kiu bas no menye ritwa riake riahitukitio nu ni bunge ni gacoka rigekirwo kiara nu ni president harabu Sirorana. No, don't stereotype Nyerians. No, I'm not stereotyping. It is you I'm talking about. Just a Sirorana.
Ajita. And who is the government? I was not consulted. Olera. Na wewe thirikari nikosa namba igire thirikari-ini. Thirikari the othe itwakoragio na maheni gutire mundu wa ndukanero ni mundu athire truthful. Thirikari wa undu waidi. Yes. Thingi maginya China. Atongoria na me thirikari no marahenia muingi. Yes. Rwanyita. America taguo ona kuria kungi. No ri ungiambia kuga ati ndwari ho ndwari mwire na uri mwe thiini wa main players thiini wa arm of the government ndiraigua na inyue and decision yetokia we ugira okarigwa atiriri ni hamburi atereire ki muriha ndakora tu maundu tumwe turia turamunyita na turia andu maracuhana tu ni tu waigua akiuga here and there na kiria nike kiramuria muno ri na gikaria nginya ona thirikari ino ri kiria kiramiria piuri riu twambite riu tukaiga maundu maria mangi mothe kando ri na kiria kiraria ona mwana uyu witu muno ri ona tuburi turia twaharia no thirandi twa cucu tuburi tugu ramerire manyite mburi macoke amawe mwera ramerire manyite tuburi bathie begata toto mani tukirina tukiereo bia atiri nduruke aria mage organizete tuburi tu tugio mamenye ni tuigana twathiete mathie magure kuria tuguragwo moke matucokie maririkane mburi cio ciari cia mutumia wa ndigwa na batimenya kamatia menya moi mundu akwiriwo ni muthuri 78 mugathie maoya ma mutumia Mwaje maoya make na gukaira Jehova yes ogwari no maginyita tunyamu tu macoki bara horoho bara no kuhore ngihora bara no kuhore ngihora tondu maundu ma mothe ni maundu maria taru gutire mundu wa organize maundu macio ma mburi umite Nyanza aca kana umite ati Githii aca kana andu a Mombatha ti andu a Mombatha aca no andu no andu a guku aria makoretwo maimaka magaito tucokeirio kariku ndu rego tucokeirio kama gaitu atigwete ndu ni karathiete na Sabina muratagu bera kanini kega ni gacokirio ke moko-ini maitu kanyamu murathe uria gutunyaga mutumia turena na nikano agari kada celebrate ga Sabina dinako Reasiare ni arataku murathe na Sabina no riu kanyamu ke moko-ini maitu ni gacoki no ithe wendu yatigire wanjanigire wari live member wa Kanu atiriri uria twangirie ku tutangimenya atari kwirora wirora gugekora ku Kenya is a circus. Kenya is a circus. Yes. Yes. Uthia kwirora ugekora ku ena batu tumaga ukarora ukona uri o memba ku ukora wi there. Yes. Riu ndiramenya gugicoka gugikare tondu Sabina ri mena kanini kega ri hena riu hotekeku wa mundu gwitwo murathe na mundu gwitwo Kioni mamandikire marua ma kumaingata kiama-ini yes methe kiama kiao riu amenye ni wari ni nominated kiama kiu Ori no le uri ongi mwega ori ora ngithama kiama no kotari kiama ona kingihingwo piu agikono ikirire bunge urikagia miaka yaku na bori we katiba yuga gakorwo kiama giaku ni gia kuingata ucoke kuri muingi ukahoe kura ringi na riu ri there is something else uhoro wa impeachment umenye wina bunge ndio wina mahinya macio yes ucoke ona marikania na DP utwarwo thini wa Senate na agicoke riu agitwo nigetha nake ethiture akiyarie wega na reke njuge
ithuĩ tũgũikara haha ithuĩ twĩke atĩa tweterere twĩrorere wishing him all the best tondũ ithuĩ ona tũngĩtinda tũkĩaria tũtirĩ na hinya wa kũgarũra ũndũ ona ũmwe especially ithuĩ twĩ nawe oja maigaga we are jokers tũmũndũ tũu jokers icio ũndũ ũrĩa twĩkire ithuĩ nĩ twacagũrania tũgĩcagũra mũmbunge waku ngĩcagũra mũmbunge wakwa acio rĩu nĩo manyitĩrĩire kapeti yothe ithuĩ tũrĩ tũngĩka twĩna gũkũ tũngĩaria ona twarie kĩ okorwo rũciũ na nĩ ũkaigua ũkaga ngwĩre atĩrĩ njiguire kwĩrirwo kana kũrerwo ĩgakwena gatagatĩ ka tũmaũndũ tũu rĩ no tũrĩa ndaikaraga ngakwena handũ hau hatinathiĩ wega he kaũndũ ningĩ karekĩkire harĩa mũthiũrũrũko-inĩ harĩa agĩthora ikia 45 na tũkĩaria haha na ngĩkwĩra ona niĩ ũngĩnjĩka ũguo rĩ no tũremwo nĩ kwaria ona ngwĩrĩte sori ona twĩranĩte sori no tũremwo ningĩ nĩ kwaria ici nĩ siasa na siasa rĩ okorwo ndũrĩ wamenya rĩ itirĩ tha aca itirĩ na arata a tha ici nĩ matuĩkaga thũ cia tha ici na thũ cia tha ici nĩ ituĩkaga arata kĩ o tha icio koguo this is politics pure politics noguo nĩguo ikoretwo igĩthiĩ all through exactly rĩu reke tũgĩeterere we are going to wait we are shilling we are here yes to be here may God make us see it through atĩ nĩ tũkuona ũrĩa gũgacoka gwĩke atĩa gũikare tondũ ngwĩciria nĩ angĩkorwo ya mbere ici ingĩ kaingĩ nginya thirikari ya Kenya ĩno nĩ angĩkorwo ĩ number 1 akuga atĩ kwĩ mũndũ warutwo gĩtĩ-inĩ deputy president tondũ amwe nĩ kũ resign mana resign na arĩa angĩ kwĩrwo kũbutwo angĩ nĩ kũbutwo this will be the first but let's wait and see what happens. Asante, ni mitambo-inĩ ya